mtu Meru niko na mtu. So how those two governors labda ndio wanalia. That one I cannot help them. Hiyo watajitetea kwa raia. But I am saying we have nothing against other political parties, especially hapa Mlimani. Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Bere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana. Mimi naomba hawa, we are also missing you in action. Bwana Kivuti huko na mali, kuja ujiunge na sisi tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come, we work together and also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared, because pale wale Murwadikili waliweka wakapata kura 70, hapo Olkalau 28. Sasa wanaanza kulia DCP na tunyanyasa. Sasa CDP tunauza kila siku. Uguthiite wega haho rikagia ni hothi na ukagira wamba twarithia wega acoka wena ningi karonda wonura na nikakumite ikahakitwo nginya mutundu gakoma na mukinduri na GB gakoma riu nikio ati nikioya gikoni kiu kiumu wonura orimwe ndungiririkania mundu riu ningi ageire na kura 28. But you see, no, there's a fact is igoro muno hau. Yes. Ate we build kiama gia guti horo wa zoning. Yes. Ate ino ne area itu ko mutikare mundu wanyu. No hare igoro ni hotu. Yes. Hare tukarugamia mundu mwe tuiguanira ithuothe. No huko kongereke tumenyane. Wacha tumenyane huku. Or may the best candidate win. Of course. Yes. Na ugithikiriria hau bera ri. Ndio kana bera kana thutha kidogo ri. Ne ugire auga atiriri rigathe uga atiriri. Ta riu okoro ni muthenya wa Saturday ri. Ndekire micemanio etandatu. No anyita. Inyuire mwikagira press conference mikawa-ini. Yes. Ingirai kuri andu mundu endie kiama giake. Mundu endie kiama giake. Which of course I tend to think by the way ri. Ni advice njega muno. Very very good advice. Yes. Ati rekei tucemanie ground. No anyita. Na ciama ici by the way ri ona no meke ona micemanio me hamwe. Yes. Gatira warogama kagade wa PNU. Kivuti arogama kagade wa bus. Yes. Mundu gwitwa uria ungiarogama kagwana ni ndi wakena. Tone rangi atiriri kana undu uria wa batana ni umwe tu. Wanyita turongoreirie just one thing. Yes. No riu ri ona ni ndi understand. Ona kava mundu gwitwo da wata uyu Muturi acha uyu mugithi oriko Matiangi aga kava Matiangi tondu Matiangi akunegenagira gwake ngari iguru aya marari rungu rwa kamuti makinegena mukawa-ini bari mukawa-ini na magetherwo handu hega na likuhurira andu a media thimu ukaihana mukawa muna no Matiangire na nikiva I think it was Kibagedi ne thikiriirie nyamu yo Kibagedi no oraria na agakira munene wa DCP Gachagua maundu mari yake mwirire. But the point is point yakwa ni atiriri I would rather mwaririe mwe ngari iguru no anyita mukiaddress arumiriri anyu handu hakugira mukawa-ini still mukiaddress ati arumiriri anyu mukiaddress Gachagua. Yes. Yathie nginya ndigane na roko kana Kajiado. I think ena micemanio ya Kajiado. I tend to think so. Yes. So like tugi atiriri ucio ni smart boy. Yes. Yeah. And even when talking to those guys yes. Kaudu ligi mahoro ri na one touch. Yes. Ukai kujeni kuthi muingi-ini na inyu ukai kwe muingi-ini rekei tumuone. Yes. Tikwaragiria nako mikawa-ini nako. Yes. Tondu ndingikorwo ati utari guo roga gacio ni athie ku Kajiado kana Narok o kuri arathie athie ahure mucemanio thiku imwe thiku igiri andu a Narok macoka mauga ati guku twina kiama gitu turenda ati zoning na marariria mukawa-ini asa marugira atiriri kira matura muno ri marugire ati Gachagua athie na guku Meru ri aramerire mahinge twama twao ciama ciao wanyita. Yes. Matonye DCP DCP Agachagua mera atiriri democracy ri
nĩ gwĩkĩra mũndũ kila mahali na niĩ rĩ ona ndĩraiga andũ mahinge ciama cio niĩ ndĩra andũ maingĩre DCP wanyita tondũ rĩ nĩ ihinda rĩa kuhana ndĩtiguo na ihinda rĩa kuhana rĩ ndĩroka nguhana nginya hanyu ingĩtĩkĩrwo rĩ well and good wanyita ndaregwo rĩ so be it ndĩtiguo rĩu rĩ aramera akamera atĩrĩrĩ Meru rĩ nĩngekĩra ngavana na kĩama kĩa DCP wanyita na kũrĩa kũngĩ Embu nĩngekĩra na kũrĩa kũngĩ nĩtũgekĩra andũ a DCP na inyuĩ mũrũgamia andũ anyu o kũndũ kũu no harĩa igũrũ rĩ hau nĩho tũrabatara kwarĩre tũiguanĩre mũndũ ũmwe na rauga atĩ ndĩhanyoteire ingĩnengerwo noca igakũnengerwo anengerwo mũndũ ũngĩ nĩkamũsupport misi na ubaya na mĩario nĩ mĩega ĩyo nĩ mĩario mĩkinyanĩru gũgũthiĩte andũ akange makati akange mamũthoni kũrĩa kwanyu nĩkĩo wĩ gũkũ kotarĩ kĩndũ ũrenda Ngai boyfriend ino yale yaku ya gwĩkiria atĩa Ngai nĩndĩ wa Jubilee rĩnyũ mũrarĩ na andũ votegera areta gwate mũndũ na wanyu kĩgwa eta gũinjinia kĩgwa kura magana merĩ atigĩtie 2 yani na 98 no maraikara makĩririkanagio nĩ acinyihia mũno auga arĩ 90 kũrĩa oka wĩra arĩ atĩrĩrĩ aya ũrĩa wa Jubilee okay no wega no ndũganagĩkorwo boyfriend yaku nĩgũkorwo gakorogire nawe wĩciragia atĩ maũndũ nĩ mega ndũĩ especially no konwe wa mũteire rĩu andũ akwanyu kangĩma maima wa Mũnyoro we nawe ũraiga ũrĩa wa Jubilee kũu ti kũrogwo andũ akwa othe arĩa opinion shapers tondũ gũtigũthiĩte anyone opinion shapers maũndũ marĩa ma bata na me igũrũ mũno ndwanyita ndũroneka no kũgĩra macani wĩ hau ũguo akĩiguo gwĩtagwo uchawi si maopini uchawi tũkwambia gũtuĩria I will start doing my investigation menye nĩkĩ what went wrong ndĩreciaga mũrũ no akamũthoni wa gateire gakĩrakara mũno nako akiuga we nawe we maũndũ mothe ma bata na mathaa marĩa gũkorwo quality time yaku ũrĩspendaga na kũrũra estate atĩ nĩ woko atĩ nĩ woko your quality time when you are supposed to be sharing coffee with the other gender mũkĩnyua kahũa kamene kahũa karĩkũ kaumĩte kega mũkĩaria ũhoro wa your future mathaa macio mũthoni ũkoragwo ũkĩũrũra kũrĩa estate cia kwanyu kũrĩa twĩraga wonaga matawa makanaga makuona makahora wahĩtũka kũu kwĩ andũ nao makorwo magĩthondeka their future and you are just lonely there washing and being washed it must have been a very bitter ex kana nĩ arĩa maragĩrio nĩ mekoragĩrĩrio nĩ ũrĩa maragĩrĩrio nĩ ũrĩa nĩ anti-truven aima gũkũ ũmũthĩ na nĩkĩ tũtanacemania okay ndamwĩrĩte ndĩrenda session ya anti-truven ũmwarĩrie kana akwarĩrie ajarĩrie aiguire auga atĩrĩrĩ mũirĩtu agĩũka gwaku ndũkanamboe kĩndũ nĩ mahandũ hau rĩ athuri arikarĩtwo marabatara gũtarwo no maheanaga mbeca iria nyingĩ nakaũgĩũka mũirĩtu agĩũka gwaku no ũĩ ona mũndũ aramenya nĩ ũrĩkũ ndĩrĩa ndaiguire igĩra aragĩria aya rĩu rika rĩrĩa mũthoni nĩyo tondũ tarĩguo mũthenya nyonire augĩte atĩ nĩakugaga atĩ ũngĩkorwo na ex ũngĩkorwo na boyfriend ũratinda agĩkwĩra ũhoro wa ũrĩa arĩ na ex toxic menya nawe wĩ toxic in waiting atĩ ũngĩkorwo na
na boyfriend uratinda akiaririria uhoro wa ex wake uri ari toxic menya onawe we toxic in waiting we ex in waiting uri akauga wari toxic nie by the way ndiciragia arageria andu othe tondu undu ucio andu aria njigua magiteta guku muno ati mbeca cio ni irarirwo ni hikinyo na atari athuria miaka 45 kwambata acio marageria baini no igore uneto ijarari oro amae rika riake oi wa murera kwambata maikara haria mera kuria wa thogori rika riu atuvanare arageria muthoni aria uri maraingira thiini me ndugu-ini cia kiwendo maundu macio marakatia abroad betagwo abroad across ni musumeno irakata pande zote mbili athuri ni manegenete muno manegenaga piu kamuria no ramurutite ku kaigwa kwira kumuruta ngamuruta na ni muhiki mari na muhiki ungi njui kamuria kora tumite mbeca cigana ndia tumite nyingi ndatumire 2,500 na akiaga guka ndokire na no ucokire kumuhurira ringi ndakimuhuragira na ni akihoririe thimu icio nĩ cia maĩ-inĩ iria cicokagwo maĩ-inĩ onjoi we ngũkũ nĩ hĩire ũratũmĩra mũndũ 2,500 ndũragũrĩra onakĩ kawe ũtarĩ wothageria mũnyaka we ndũrĩ wothageria mũnyaka kũringana na njigua ati turubera nĩko ndĩramwĩrĩte nĩũrenda session thiĩ ndĩmũthikĩrĩrie mũndũ athiaga kũme mathĩna make kamũthiaga kwaria ndũgĩthiĩ ũkamwĩra kaũgĩthiaga ũngĩaria tena kacũra atĩrĩrĩ mũthiaga kwaria ũgwĩtara mũtarani ĩthĩ tũgathiĩ ũkamwĩra gũkinyĩria haha nginyĩte niĩ ũrĩa gũthiĩte nĩ ngoretwo na ndũgũ ya kĩwendo na mũirĩtu tũikarĩte nake mwaka ũmwe na nuthu rĩu na o gwakinya weekend rĩ anjĩraga atĩ nĩ arenda gũthiĩ kwao gĩcagi ngamũtũmĩra mbeca cia gũgĩthiĩ gĩcagi no ndamũhũrĩra ihinda rĩu rĩothe rĩ rĩa weekend rĩ ndoyaga thimũ yakwa acokaga kũhũrĩra Monday rũcinĩ kũnjĩra atĩ nĩ thimũ yake ĩrathirĩire mwaki kwao gĩcagi na kwao gũtirĩ thitima rĩu kansora akamwĩra atĩa akwĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio weekend ĩyo nĩrĩo akoragwo ihinda na boyfriend yake no ko boyfriend yake rĩu monanaga weekend we wĩ wa weekday nĩ marĩhagia ĩni icio makĩoyaga thĩ icio nĩ kuoya thĩ icio nĩ gũkĩoya thĩ icio nĩ iria ciĩragwo atĩrĩ icio nĩ iria ciĩragwo bata nĩ ũkorwo na t-shirt ũrĩa ũrahĩtũka ĩgũthiĩ ũgathomere kwĩra mũndũ atĩ girlfriend ĩno yaku mũtacemanagia nayo every weekend ĩkoragwo kwa mũndũ ũngĩ akoragwo arutaga wĩra rĩu rĩu meciria macio gwĩciria gĩkĩro kĩu gĩa gwĩciria nĩkĩ gĩgĩtũma akorwo atĩ agwĩtagia mbia weekend na mũtionanaga caitani onake no agĩkorwo akũmenete mũno agĩkorwo ndagũkunyagĩra caitani aikaraga agĩkunyagĩra andũ kũmenete mũno na gũkunyagĩra kũrĩa mũndũ arathiĩ niĩ ndĩrakiugĩte atĩrĩrĩ ndaigua ũhoro ũcio ũngĩgĩciria nĩ wega no njoe session nake nĩgetha rĩrĩ ona andũ aya nao matindaga makĩgambagamba gũkũ na nĩ athuri na maikirie mĩaka rĩ ũkarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ararega gwetha mũndũ serious nĩkĩ na andũ serious makĩrĩ kuo mũndũ ũtangĩrĩa fair na ti mũndũ ũretia mbia nĩgetha oke nĩ mũndũ ũkwĩrehe na nĩ mũndũ ũkwĩrehe wanaruona na makĩrĩ kuo ũkinyĩte mũico ũtirĩ mũtĩ atakiũmba mũndũ ũtamakagio nĩ rĩthi na ti mũndũ wa gũkũria atĩ anga ciathire cia ikũrũkĩre no thimũ tu ũmũthĩ nĩ ũkuoneka wĩha kĩũria kĩu nĩkĩo tu ũmũthĩ nĩ ũkuoneka handũ aiga kana acaga kũria wĩha harĩa tũcemanagia ĩyo akĩrĩ ũningũ ĩtagwo ũningũ rũkabiriki
aguria wiha yes ukamwira ndi haha Thika Road akwira reke ndikie kaundu ndireka in the next 1 hour I'll be there ndumira pindi ona ndagwetera ati ne ukurira rita gukuria ugire ni ha ti andu aya kiuigua ati mundu aikwira ati akandumira mbia na hindi o mundu ria riu uraruta wira ucio wa gutuma mbia ri mwana wake ri wa muico ri ni hindi areka form 4 eno eraumwo ya muthia na ni aratuma mbia ukarigwa atiri thiini wa ugira wothe Ngai amuhete agakinya hau amumite o kau gakumenya ati ni abatire gukurohereire thiini kana uria kwira mundu uria arathi agikuraga niguo acokaga mwana Exactly. Mekuo mundu ndagire gwitia fea nigukuri wamwira muonane no ukuria wi hau mutumire pin agoka mugaikara na ndari undu ngerenda kuigua koroni ira ukuhiriirio uyo tu na ukakwira by the way now ni uranunga wega umuthi mugaikara hau mukaria atumbukiza tondu acio matikiaragia kiria matikiaragia githungu yes acio ne ukwira kaune kariku ne tomasi tomasi akwira kaune kariku tomasi tu ne tu ai garathi umothe no anunga wega umothe ni kariku ka wina kongari ati wina kongari ni asa ke nyumba ndio getagwo ati ari to ndigirikana ritwa kau ge sawa akwira kau ge sawa kuona ni gwikirite kindu eka guku gagutharukio wakire tondu nie hotete one kamuria thi ndukoma kunywa kindu jage kunywa ndie ndingiamba kunywa kindu itarite aya ndukwamba kunywa kindu matarite ni amuthoni nigetha acoke atahike githeri hau tondu giakorete githeri mwitu akurite githeri kiria gikiragwo paper bag-ini kia munyore kurite okau ni hambiria guseti standard na ukaguseti standard na kunywa manyata nake caitani akamwira we ndunjui we akanywa habu haraka gakaguthambura kauti kana gagetamburukia hau uguo mbere ya athuri okaigua muthuri atiriri kaukire na nyamu iri ku muthi uhoro wa mundu kwira tari ungiigua ati ngirite Ngai ngaiguaga ati uheririe nyina wa Ngai anga wathie kwa Ngai turonana ngacoka unjiragia ati na he mundu ngwitite na ndatumira mbia ndari araki na ndiramenya niki tondu ona ndagehura thimu yake thabari igiri ndikeka ni network kana ni kuhoria horithi ria mbere hurire agakuoya akere ndahora ndaigua ni muteja hai really kurigwo what is the problem with you what's your problem tondu riu hau ni ukire ningirite hau umepita hapo ati kuiguaga ati mundu ati anga ukumuikagiria mbia nigetha uke macio gwithia mundu akuria wi ha macio marogire na aya muthoni ithuĩ harĩa tũkũrĩire tũkoretwo na andũ mena they who can honor na nĩ ũkĩona hingo gũtiakĩrĩ nginya nduthi ici nyingĩ atĩ na kĩhingo okorwo nĩ gũka nĩ tegithi kana agĩũke na matatũ ĩni no kamba ĩrĩ agaikaranga tondũ ona andũ mwĩrĩgĩte ti aya nyuma ũkaga na nduthi ũgacoka ũkaigua wera mũndũ wa nduthi na ũikare wĩ seti ndũkahorie thimũ na ikaingĩre gokaga kwĩra mtu wangu wa boda amefika ukamwona kwani unaenda umeitwa na kazi ni ngoko kwa nyumba agwikira mathabu ona usiundo ndariona ndariona kama akure ndo kuona mwana mathigithiete o magicenjetie na ndikio ino ni ngukiuga wa gutuma ni ake atia nyatume tondu gutihananaga kwi matumaga na magokirwo tiothe marugithagiria we matumara mau aikia no gokirwo na gukire aya ngä rä u agåkiuga hatikä rä å ndå tanga njogu ekania kawega koguo rä neo namba nä ndatharia na namba ä yo agäkatia ä ro ndonete matwarä te å rä å ngä igoti-inä ndikanonire gå gä ra igoti rä a ngä ra amå tå mä ire mbia akaga no ciarire njanji akä mwä ra kä ra njanji niä reke ngå teithie ngwä re harä a twambanä rie nä må irä tu å yå
nigetha tukinye ha gutuma mbia no anyita meciria makwa na ngoro yakwa yothe ndamenengerire muthenya ucio kaga akiuri wa mutumire mbeca cia ndamutumire 4,000 auma kaka Eldoret ndamutumire 4,000 alafu acokirie akihoria thimu horia thimu jaji agitua cira na agigitua koguo muthoni mwemenyerere muno mutigo ucio mwerutire wakureaga mbia cia andu mujichunge sana na mundu no akuigirire onawe tweci andu othe ni makwendete muno guikiria mbeca na tiki kana ki acoke ugete ni kwarega na tondu mutari kiriko ndugukiuma ati tondu nuona mbia na hihi no ukiremwo ni gucicokia iticokagio na ni njirute ndirafa utumanite ni njirute ndirafa utumanite kaigo tumirwo mbia wacoka tukaiguaga haha andikitwo ni wende tore ithiaga kaire popular kameme blogger tuoka tukenana kata mundu ito ndarego ka mundu aturehera macani ma gucokia njuire ka kurathiri atia aiga baoine atomirwo ni mundu 5,000 ate arare guthii tukorania ngai na niguo maonekaga tatari nginya na kanua kangiria kindu kia mundu ucio no ko ni kuigirirwo na mutwara igoti-inĩ ndeto ciake ciatinda gũkũ mitandao-inĩ igĩthiũrũrũka igoti-inĩ ndora gwa Paxson rĩu you should be very careful. It's not everybody who loves you and who like you. There are people out there who can be scheming. Arumani angĩ nao no igua nginya na waya makiuga atĩ kwĩna andũ matũmaga mũtarĩkanĩire atĩ nĩ mũgũthiĩ rĩu akambĩrĩria hau akambĩrĩria gũgwĩta rĩu tondũ nĩagũtũmĩra mbeca rĩu akambĩrĩria gwĩtana arũme nao mathiaga agatũma mbeca mbere agatũma mbeca mbere mũtambĩtie kwaria mũtambĩte tondũ nĩ mũyaire kana nĩ mwacemanirie handũ mũgĩcenjania namba maitũ nĩ ũtũnganĩte ta ũcio guo nĩ ũrĩa tũngĩka ndũrĩ wona mũndũ wa gũtũmĩra ndũcemanĩtie na mũndũ ũngĩ gũikia mbia mbere nĩgetha mwarie nĩgetha wakwĩra harĩa ũngĩmũkora ndũgĩthiĩte mũndũ ũcio wakorogire no nginya tũmwethe gũkwa airĩtu ndwaigua kataraiga maratũmĩrwo mbia mbere nĩgetha mũndũ one handũ ha kwambĩrĩria conversation no nginya twethe mũndũ ũcio atũcokie mbia iticokagio ũyũ mbeca icokagio mwaria no cio waigua nĩkĩ ekugaga no ũngĩigua kwĩra ngũtũmaga mbia icio na ndĩwe wĩtagwo ng'ania nenie ngũtũmagĩra mũndũ wĩtagwo ng'ania kai lakini unaongea poa ni mimi asanti oh my goodness what a nice voice thank you God oh my goodness God the devil is not a liar thank you so siupiga tu Safaricom waambie wa reverse madam mureke mbeca icio cikare hau thimu-inĩ yaku ikaga atiriri riaga ciringi 500 muthenya 500 okay fine it was 5,000 yes 5,000 that is 10 days na uendelee kuniombea Mungu kwa sababu in another 10 days I will still make another mistake. Thank you. God bless you. Wewe unge pesa tele icoka. Ucokie pia. Entertain modo na kanua no idori. Atake utaikithia. Ndũkũmwĩra agere kwa Safaricom. Ũramũcokeria hata githĩ ndũĩ nĩ agũkĩria transaction fee kana nĩ ũkũrenga angĩkorwo nĩ ũramainĩte gũkĩeheria icio mũcokerie mũcokerie balance na nĩ akwĩra ũikare nacio wamwĩra atĩ hihi kana kwĩra ndagũtũmaga kũndũ kũngĩahĩtania wamwĩra arivasi we kana ndũkwenda gũkinya conversation-inĩ akũhũrĩra kwĩre nĩ agũtũmaga mũndũ ũngĩ tunamrudishia angĩkwĩra ndarenda ũcokie kwĩ andũ makoragwo na mbeca maigua thauti ta icio rĩ akagũtindanĩra nacio akwĩra tu wagĩkũrathima cia rwĩmbo rũrĩa rwa mũndũ ũrĩa wĩtagwo Musikari Muimbi Kaka Mandwati
augaga wega ati ahũrĩirwo thimũ agĩcoka akĩigua thimũ sauti tu yenyewe kasikia nire inaweza toa nyoka pangoni, amwĩraga wĩ mũgeria, we wĩ mũgeria ndũrĩ waigua ntũgũgĩthĩna ona ko wa gucokia mbia ri ona tiga ũguo angĩkorwo no tũraigaga atĩ tũgathiĩ kũrũgama mwena wakwa twamũkĩre indo rĩ tũgakorwo mwena wa gũtwara ona hatirĩ tũrengithia ona gũtwara hatirĩ nĩ rũri rĩ nja nĩ mbogo ya nduĩki mbogo ĩracokia nginya mbia niĩ ndĩrega kũigua ũguo atĩ una mũrudisia acoka akwĩra ũikare na mbia atĩ okorwo basi nĩ ngũtũmagĩra mũndũ ũngĩ no rĩu tondũ ciagĩũka kũrĩ we rĩ nĩ ndakũrathimĩra ici tondũ anaigua kwĩ andũ managĩa na girlfriend gĩthemba kĩu nake ageciria no agwĩre mwena ũcio na akũra nĩ ndahĩtia na namba ĩmwe handũ ha gwĩkĩra 6 ndekĩra 3 na kwĩra atĩrĩrĩ is okay you can spend the money wacha nitumie mwenye kwĩrĩa kwanja rĩu arakwĩra gũspendi mbeca nĩ ũndũ wakĩo rĩ atĩ ndĩaigua thauti ĩyo yaku wacha ni save hata hii namba yako ĩgũtũ-inĩ nĩ njega ati tena umesema unaitwa nani ũcio ingĩmũhũragĩra hwainĩ itanakoma kamwĩra nimekuja kukususera ndio ulale ulisema sauti yangu ni poa andũ marathondeka mbia na maũndũ morimũ to TikTok kwĩ mainagĩra andũ magakoma na matimoĩ nĩa. By the way ndironire ko there is a profession iretwo ati kwarĩria mũndũ. Of course it's there. Yes, I have a friend ũranjĩrire atĩ ũguo wĩra ũrĩa arutaga. No, and they are making a lot of money. No, rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ thĩna wayo no ũmwe tu nĩ cokaga rĩngĩ na rĩngĩ ĩgatwarana na ĩngĩ rĩu. No, they are doing it professionally. Nĩ twaranaga kũndũ kũingĩ nĩ twaranaga ndengĩ. By the way, ukakorwo you are just contracted kwaragia na thũngũ. Yes. Just call. Just if you are lonely, just call. Yes. Yes, we can talk about anything and everything. Yeah, we Kenya. Ukaria tu wĩra waku tũro kwaria. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩ athũngũ acio nao macokaga magakwĩra rĩu ũkũria ka wĩ wika. Ũcio nati athũngũ. Nĩ Kenyans. Ne makĩrĩ arwaru Kenya. O ũrĩa tũrerirwo. Nĩ Kenyans. By the and she told me she's making a lot of money. Kwarĩria tu mũndũ atĩ mũka atĩ waheana namba yake hau. Yes. We ũkamũhũrĩra. Ũkambĩrĩria kũmwĩitũrũrĩra. She doesn't know you. Yes. Ũkambĩrĩria kũmwĩitũrũrĩra. No cio ti anti-Truvena. Anti-Truvena maragia nake gata. Anti-Truvena nĩ wagũtarana. Nĩ mũndũ wa gũgũthikĩrĩria rĩu akanjĩra mũrĩ rĩu karakara anti yaku nĩa mostly nĩ men arĩa makoretwo rĩngĩ ihiko-inĩ magakorwo atĩ matingĩhota kwaria me ihiko-inĩ ciao rĩu amaheaga ta shoulder ĩyo ya wĩitũrũre ũmũraindi kahana rĩrĩ gatirĩ no thigari mũno na njirorando rogo kau rogo kau tondũ ndũkũhe solution gũtirĩ solution. It's just nĩ ũgũkĩra mũthoni nĩgetha makĩonana na mũndũ ũcio nĩgetha aruta wĩra ũcio rĩu no make sure thauti yaku no miss of 10 wega biũ ndũgakĩrurume kũruruma tondũ ũyũ ũroka kũrĩa aroka nĩ tondũ gwaka nyũmba nĩ ararurumĩrwo nĩ mũka ĩyo ya thũngũ rĩ ĩyo ngũkwĩraga ya thũngũ acio na andũ acio maragĩria thũngũ acia kũrũ na kũu tondũ nĩ maragĩrio mũno na nĩ andũ magĩkoragwo mekuo they are doing it athũngũ acio nĩ macokaga magakũria ka wĩ wika rĩu thĩna wao nĩ ũkaga atĩ nĩ marenda show kana ũguo mũraria thimũ-inĩ no ũmarĩria wĩ hakuhĩ ona no acio nĩ athuri maikĩtie mĩaka matarĩ na ũndũ ũngĩ marenda atĩ show ndanyita video call show rĩu no amĩona rĩu wanyita nacio mbeca ikaura takĩ ta mbura rĩu ũkaigaga atĩ small god with a big god we